Ndũrĩrĩ nyingĩ iria cikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia Rugongo nĩ arĩithia mahiũ hamwe na arĩmi, kũrĩa thama ya arĩithia mahiũ ĩkoretwo ĩkĩhutia gĩthomo gĩa ciana nyingĩ na njĩra nene. Aikari arĩa twaranĩirie nao maugĩte mũtugo ũyũ wao wa gũthama nĩ ũtũmĩte ciana nyingĩ kũrwo nĩ rũciũ rwega nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo thengia wa amwe yao kwĩrutanĩria. Tondũ ngĩrora area ĩno yothe hatirĩ cukuru ĩrĩ hakuhĩ. Rĩu ũgakora mũirĩtu ũcio agũikara burereti oro gũkũ hatirĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Rĩu at the end ũgũkora agĩthiĩ gĩthũri gĩthiĩ kuma ũguo nĩ ahikire arĩ o mũnini, of which nĩ turenda kũhũrana na ũhoro ũcio na FGM, ũhoro ũcio maũndũ macio mothe, na thirikari nĩtũrorĩrĩria ũteithio wayo mũno. Wengine wanakuwa wezi, hao ndio hao majambazi wanaiba ng'ombe, sio ati kwa sababu ya kupenda kwao, kwa sababu ya hiyo kupoteza wakati hiyo katika hii harakati ya kukosa mahali pa kusoma. Wanaanza kutembea kichaka. Thina wa wagi wa thukuru nĩguo ũtũmaga ciana nyingĩ kũrĩra ũrĩithia-inĩ wa mahiũ na airĩtu kũingĩra ihiko-inĩ cia tene, no rĩu kũrĩ na mweneni wa maũndũ gũcenjia thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega rungu rwa Pillar of Mercy International na Daughter of Africa Foundation kwambĩka mĩhang'o ya gwaka thukuru wa gũteithia aikari mwena wa maũndũ nĩ merĩ. Kwa dunia hũtu mũno Laikipia. Moke tunyitanĩre tumateithie na irio, maĩ ma kũnyua ta kweta ucio wenji wa borehole, tondũ gũkora maũndũ maingĩ marahappen gũkũ na ũndũ wa wagi wa indo ta icio ũguo. Watu wamekosa kusoma, kwa hivyo msichana akikuwa tu hivi kidogo akibale, hakuna namna nyingine, wanamuoza, apende asipende, anaenda kuolewa. Hata wengine wamemaliza form 4 wanaketi hapa hivi ni kwa sababu ya kukosa hata ile mawaidha ya umemaliza kidato cha 3 ya 4 enda mahali pengine songa. Kũringana na Esther Gitonga ũrĩa ũĩkaine ta Daughter of Africa nĩ atĩ mũbango ũyũ wa gwaka thukuru ĩno nĩ ũgũteithia na kwarahũra mwĩhoko wa ciana nyingĩ mwena ũyũ. Kwĩna need ya kĩrĩa mũno ya kwambia boarding school toguo mũraigua ĩno ĩrakũhaha ũguo, tondũ ũgũkora like aciari marathama kũringana ũrĩa rio rĩrathiĩ rĩarĩte agathiĩ ta 50 kilometers rĩmwe na magathiĩ kũraihu mũno. Rĩu ũgakora mwana gũthiĩ athamĩtio na kĩrĩa cukuru nĩ kũmũteithia mũno na nĩ kũmũteithia mũno. Ũgacoka ũgakora ũhoro ta ũyũ turauga wa kĩrĩa gwaka boarding school bado no ũgũteithĩrĩria wakinya nĩ ũhoro wa tũirĩtu. So when we have a boarding school like this one which is proposed here, it will be of great help and it will actually go a way forward to save the girl child, particularly in the pastoral communities on FGM and early marriages. Paul Kaufman mũtongoria wa Pillar of Mercy International augĩte nĩ kĩeha ciana nini ikĩingĩrania na maũndũ ma gũthũkia mũtũrĩre wao wa thutha-inĩ, na ũguo nĩ meheanĩte gũteithia aikari na njĩra ya kũrehe tabarĩra ingĩ ngũrani, na kũrĩa ongereire na kuga mwaka wa thukuru ũyũ nĩ ũtanyĩte kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. We'll also have a street kids school where we can start to bring the kids off the streets and into an area that they care and are educated and change their lives as well. Mnaona hapa kuna kiangazi, kama kungekuwa na maji situngefanya hata ukulima ingefanyika na hata watu wangefanya mambo mengine mengi sana kwa sababu ya hiyo maji. Kũgathĩkwo gwa tabarĩra cia kũgacĩrithia gĩthomo mwena ũyũ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩteithia aikari aya mĩtũrĩre-inĩ ĩgũka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rororua mwena wa Rumuruti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.